ya matumbĩ na gũtirĩ ona rĩmwe rĩakuire. Gũtirĩ ona rĩmwe rĩakuire. Tũtige gũthaka na Ngai witũ. Ngai witũ nĩ arathimanaga na Ngai witũ nĩ mwaki ũcinanaga. Andũ arĩa makire meri ĩrĩa yarĩ nene ĩtagwo Titanic morio kana meri ĩyo nĩ ĩgũkinya kũrĩa yathondeketwo ĩthiĩ, moigire ĩno ũrĩa ĩthondeketwo, mainjinia marĩa mamĩthondekete, ona Ngai ndangĩtũma ĩ sink, na meri ĩyo nĩ yatungumanire. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, ngamũhoya mũno, ngamũhoera mũno, na niĩ mwenyewe ngehoera mũno. Twarathimwo nĩ Ngai, tũtige kũnyũrũria Ngai. Twarathimwo nĩ Mwathani, indo icio Ngai atũrathimĩte nacio nĩ cia kũmũrehera ũgoci, no ti cia kũnyarara Ngai. Tũrehere Ngai ũgoci. Na nĩ wega mũno ithomo rĩrĩ rĩũkĩte hĩndĩ ĩno ya kwĩnyerekia, hĩndĩ ĩno mũndũ areyũria ciũria, tũtwaranaga na Ngai atĩa? Wĩrore na famĩlĩ yaku, wĩrore we mwenyewe. Andũ a kanitha wa St. Mark's twĩrore, andũ a Karura twĩrore kana nĩ tũnyararĩte Ngai kana nĩ tũmũnyũrũrĩtie. Nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ oigaga we nĩ mwaki ũcinanaga. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio twĩkire, Mwathani akarakara, Ngai akoiga nĩ ngũmũrega na ngũtũma ũthiũ wakwa ũmweherere, nyone ũrĩa mũgũikara. Ngũtũma mathĩna mĩtũrĩre-inĩ yanyu, ona mĩguĩ ya mbaara ndĩmĩerekerie kũrĩa mũrĩ. Ngai akoiga ona ngũmũrehera ng'aragu. Ng'aragu no ĩkorwo ĩ ya kwaga mbura, ng'aragu no ĩkorwo ya kwaga mbeca mĩhuko-inĩ yanyu. Ngũmũrehera indo cia gũka cia gũka kũnina indo cianyu. Ũguo nĩguo Ngai oigĩte. Akoiga nginya mwathiĩ kũrĩa barabara, ciana cianyu itirĩcokaga, irĩũragagĩrwo kũu barabara-inĩ. Na nĩ tuonete maũndũ macio magĩkĩka. Mĩciĩ-inĩ kwanyu thayũ mũtikona. Ona agatwĩra ciana cianyu nyinyi, cia anake na cia airĩtu nĩ igũthira. Akaiga ngũmũharagania na njeherie rĩtwa rĩanyu thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Ũguo nĩguo Ngai oigĩte. Amũrathimĩte, mũkamũnyũrũria, mũkamũmena, mũkamwĩtĩĩra, nake akoiga nĩ ngũmwĩkĩra maũndũ macio moru. No rĩrĩ, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa kwĩnyerekia rĩtũrorereirie harĩa Jesu akambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa mehia makwa na mehia maku. Ngai agatũhe gacĩra ka rĩũrĩro mũtharaba-inĩ. Tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩkĩruta mwana wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakanora, no nĩ akona ũtũũro wa tene na tene. Agatũhe njĩra ya rĩũrĩro. Twerira mehia macio maitũ, macio twĩkĩte Mwathani, Mwathani ũrĩa ũtũrathimĩte, Mwathani ũrĩa ũtwĩkĩte wega ũũ, twerira mehia macio, nĩ atũhete njĩra ya rĩũrĩro kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo. Na agatwĩra atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ atwendete-rĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩyo twarĩ na waganu ũcio wothe, hĩndĩ ĩyo twĩkĩte maũndũ macio mothe-rĩ, Ngai nĩ onanagia wendo ũrĩa atwendete naguo kũrĩ ithuĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩyo twarĩ mehia-inĩ, Jesu nĩ okire na agĩtũkuĩrĩra. Tũkerwo Romans 10 verse kenda ĩgatwĩra twa confess kana twoimbũra mehia maitũ na twĩtĩkie Jesu na ngoro citũ atĩ Jesu Ngai nĩ amũriũkirie kuma kũrĩ akuũ nĩ tũkũhonoka. No agatwĩra twaga kwĩrira mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ ithuothe tũrĩ gũkũ, o na niĩ mwenyewe, tondũ nĩ tũhĩtĩirie Mwathani, nĩ tũgerete njĩra iria tũtagĩrĩirwo nĩ kũgera, nĩ tũgerete njĩra citũ, tũgetĩĩra Mwathani ũrĩa watũrathimire, tũkamũnanĩra, tũkamũnyarara, tũkahaka rĩtwa rĩake ndoro. No Ngai tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ aratwĩra ũkai kũrĩ niĩ ona mehia macio manyu mahana ta gakarakũ aratwĩra nĩ ngũmũtheria mũhane guoya. Mwathani nĩ mwega na nĩ atwendete. Nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ ithuothe tũrĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai atũteithie kũmwenda, Ngai atũteithie kũmwĩnyihĩria. Tondũ Ngai endaga atĩa na ithuĩ? Ngai endaga tũkorwo tũrĩ andũ mendete kĩhoto, Mika 6. Mũhari wa kanana yugaga tũkorwo tũrĩ andũ mendete kĩhoto, andũ metha na andũ menyihagĩria Ngai. Twende kĩhoto, tũkorwo tũrĩ andũ atha na andũ matwaranaga na Ngai na kwĩnyihia. Ndakĩmũhoera na ndehoera onani tũtũre twendete kĩhoto, tũtũre twendete mawĩko ma tha na tũtũre twĩnyihagĩria Mwathani. Ngai agĩtwĩke wega tondũ nĩ atwendete, no tũrathimĩte. Na wona atũrathima ũguo atũrathimĩte, tũtikamũnyũrũrie, tũtũre tũmũrutagĩra wĩra. Paulo akĩandĩkĩra Agalatia ameraga atĩa? Iheo ici mũtũheaga ti atĩ nĩcio twendete mũno, no twendaga akaunti yanyu matu-inĩ ĩkorwo ĩ njega. Hĩndĩ ya Mwathani atũhe nafasi ya kũmũtungatĩra, nĩ akaunti citũ tũnoragia cia kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waheo nafasi ũinĩre Mwathani, ũhunjie Mwathani, wĩkĩre ũndũ wothe Mwathani, nĩ akaunti yaku ya matu-inĩ ũkoragwo ũkĩnoria. Ngakĩmũringĩrĩria mũno andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, twende Mwathani na tũtũre tũwĩkaga wendi wake, tũtũre tũmũthikagĩrĩria, tũtũre tũmwathĩkagĩra na tũtũre tũmwĩnyihagĩria. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twakwambararia Ngai na nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩ watwarĩria na njĩra ya magegania Ngai, nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene, nĩ ũtũrathimĩte Mwathani, ona nĩ tuonete maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. No Jehova nĩ twamenya nĩ tũkwĩhĩtĩirie, nĩ tũnyararĩte rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa tũtagwo nĩ gwĩka Ngai, nĩ tũgwĩtĩire Mwathani, nĩ twagĩte gũkũrutĩra wĩra Ngai. No nĩ twakũhoya Mwathani tondũ we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, tũteithie Mwathani, tũhe the power and the desire God gwĩka ũrĩa wagĩrĩire Mwathani. Tũkiuma nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũkorwo tũrathimĩtwo nĩwe Mwathani, ũtũteithie gũtũra twĩkaga wendi waku Ngai. Ngumo na ũgoci Mwathani igũcokerere Mwathani. Ihinda rĩrĩ rĩa kwĩnyerekia Mwathani, o ũmwe witũ Mwathani erore mĩthiĩre yake na one harĩa akũhĩtĩirie Ngai, na akũherere Mwathani na agũcokerere Mwathani, tondũ we nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Na Mwathani ndũgatũtiganie, twagũthaitha Ngai ũtwĩkĩre maũndũ manene na ma ũtugi. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaĩ ingĩkũgwata ũgeni atĩa, tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Indo ciothe njega Mwathani we nĩwe ũtũheaga, ũtũrathimĩte o toguo watwarĩria na njĩra nditũ mũno Ngai, ũgatũruta kũndũ kũraihu mũno, kũndũ gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na ũgatwĩka maũndũ manene, na warĩkia gũtũrathima Ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩkwagĩra kĩene. Tũkĩte ũhũthũ-inĩ ũcio rĩu Mwathani, nĩgetha tũkũrehere mĩhothi itũ ya kwĩyendera, na nĩguo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rĩtuĩke igongona rĩa gũkuonia ona wendo ũrĩa tũkwendete naguo. Twakũhoya nĩgetha ũtũteithie Mwathani kũruta ngoro citũ ta igongona rĩ muoyo na igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha Ngai twetĩkĩrĩka nĩwe, narĩo igongona rĩrĩ twaruta nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Gĩcioe Mwathani ici twaciamũrania na nyingĩ iria ũtũhete, ũcitũme wĩra-inĩ waku nĩ twagũthaitha. Na iria twatigithũkania nacio, Ngai ũreke ituĩke cia kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Ciumaga kwĩ Ngai nĩ Mwathani nĩ tũbatairio nĩwe. Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mahinda ma gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai. Na watwarĩria na njĩra nditũ mũno mũno Mwathani. Atĩ thutha wa gũtũrathima na gũtwĩka wega nĩ twariganĩirwo nĩwe. Tũgĩtungatĩra Ngai ng'eni nawe ũkĩrakara. Na watũririkania atĩ marakara maku Ngai mangĩikũrũka igũrũ ritũ, maũndũ manene na moru mekĩka. Nĩ ũndũ wa mehia watwĩra ciana citũ iriumagaraga bara-inĩ na itirĩcokaga. Ũndũ ũyũ Mwathani tũtiagĩte kuona. Tũtiagĩte kuona andũ aingĩ magĩthira Ithe witũ na makĩria our generation. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ta aciari, tuoka kũrĩ we rĩu Ngai, ngoro citũ ciyũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ na maithori nĩ kũmenya hasara ĩrĩa ĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa ũguo watũririkania ũhoro wa ũtũrĩka mũnene ũrĩa twagĩire naguo wa gũkwagĩra kĩene ona gũkwagĩra handũ. Mwathani twakũhoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtwarahũra, wĩtĩkĩre kwarĩria mĩtũrĩre itũ. Ũreke twĩgwatĩre kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gitũ, na nĩguo Mwathani tũtikae kũgwatia njiarwa ũru, tondũ twĩraga ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Tũiguĩre tha Mwathani, nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera na rĩu tũtikwenda ũrũgame nja, tondũ watonya nĩ ũgũthondeka wagĩrie mĩciĩ ya ngoro citũ. Tue Mwathani moko-inĩ maku nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twaingĩrire mweri ũyũ wa kerĩ, na Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ twĩ kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa kerĩ gĩkĩ twaingĩra. Twahoya tha ciaku Ngai, ũtũteithie ithuĩ gũkuonera handũ na gũgwĩtĩkĩria ũikare thĩinĩ witũ, nĩgetha hĩndĩ ya ũru ĩngĩgakinya Mwathani ũgatũhonokia. Twarana na ithuĩ tũrĩithie no tũhithe o njegeke-inĩ ciaku, nĩ tondũ harĩ na muoyo. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe, na gĩtuĩke gĩa gũtũikaria mĩciĩ-inĩ itũ na mawĩra-inĩ maitũ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani aromũhe wega wake, na tũreke ngoro citũ cikare thĩinĩ wake, tondũ twatũra thĩinĩ wake tũtikahotwo. Thank you mũno wana Nazarethi nĩ gũtũtongoria wega mũno kuma rũcinĩ. Mũthuri ũyũ ti gũcera egũcerete, mũthuri ũyũ nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Nĩ mũmũĩ? Andũ a Nazarethi nĩ mamũĩ, no andũ aingĩ matimũĩ. No nĩ neighbor ya ithe wa Kamau. Nyina wa Kamau nĩwe neighbor ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno mũno nake. Na mathomaga kanitha ũyũ mena nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ nĩ ngũmuonete. Nyina wa Cikũ wĩ mwega? Ĩĩ, nyina wa Cikũ. Mokaga magaikara harĩa thutha. No nĩ akristiano aitũ a gũkũ, na Cikũ e gũkũ onake ũmũthĩ. Na ithe wa Cikũ nĩ twakena mũno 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 mũno. Mũndũ ndamenyaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nginya rĩrĩa atumũra kĩ? Atumũra kanua. Na nĩ watũrathima mũno, na nĩ twakena mũno. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Thank you mũno mwarimũ nĩ gũtũtongoria wega. Nĩ twakena andũ a Nazarethi. Ngai amũrathime na wega wake ũrotũra ũmũiganĩte. Na ithuĩ rĩ, ithuĩ ti ithuĩ twakĩihũrĩrwo? Githĩ mũndũ ndakĩrĩaga nĩ kũhũta? Rĩu okorwo we ndũnarĩa rĩ, githĩ thĩna ndũkĩrĩ waku? Ũinũke o ũguo wĩ mũhũtu. No mũndũ ũkũbataire kũrĩa nĩ eka atĩa? Thank you and God bless you. Kijo, thank you very much. Nĩ gũtũrutĩrwo nawe wĩra mwega. Tũheo rwĩmbo rwa kuma rĩu. Bwana asifiwe. Ndetwo mwarimu na nĩ ma ndĩ mwarimu, niĩ ngũmũtongoragia na njĩtagwo Teacher Esther, na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka na mwĩke wega, na ngũtongoragia ndĩ mũhonoku nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Nĩ tũkwĩrĩtwo nĩ secretary kwĩna cai, koguo no tũcokie ngatho nĩ tondũ wa cai. Ngai tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ. Baba, ugaga ndũnogagio nĩ ciana ciaku rĩrĩa ciragwĩta, na nĩ tũragwĩta o rĩngĩ ihinda rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na gĩkombe gĩa cai ona ũgatũhe kĩndũ tũngĩrĩanĩria. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wacio na tũkahoya atĩ Mwathani tũgĩtuĩka a gũcihũthĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũcihũthĩre ũcirathimĩte na citheretio nĩwe. Tũracokia ngatho nĩ harĩa ciumĩte nĩ tondũ nĩ meciria mega Mwathani kanitha ũyũ tũcirĩtie wa gũtũheaga gĩkombe gĩa cai. To ũguo tũtioyaga ũndũ ũyũ na itherũ kana o ũguo tuoyaga na ngatho. Nĩkĩo nĩtũracokia ngatho na tũkaririkana ona arĩa matarĩ ũcoke gũtuĩka wa kũmatuga nĩ tondũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Rwĩmbo rwa kuma tũkuma tũkĩinaga rwĩmbo 124 Jesu njikaria mũtĩ-inĩ 124. Rũĩ rwa kuonania rumaga Goligotha mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai nginya